Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yamũkĩrĩte ũteithio wa indo iria ihũthĩkaga thibitarĩ iria cirĩ na arwaru mararigitwo cia mũigana wa ciringi mirioni 10. Indo ciamũkĩrĩtwo nĩ mũnini wa gavana wa Embu Kinyua Mugo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu Level 5. Njambi wa Njaũ nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Akĩamũkĩra indo ici thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu, mũnini wa gavana Kinyua Mugo augĩte atĩ nĩ matanyĩte kwamũkĩra mũrigo ũngĩ ũrĩa ũgakorwo ũkuĩte ndawa cia ciringi mirioni 20 mũthenya wa Jumamothi, na kiumia gĩũkĩte nĩ matanyĩte indo ingĩ cia mũigana wa mirioni 34. Rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra ndawa rĩu cia kũnyua iria ciĩtagwo Panadol na Piriton na cia blood pressure na nyamũ ta icio cia mirioni 20 rũciũ, na ngacokia ngatho mũno cio ndikaiga vamwe nĩ mirioni 30, na njoke mbuge kiumia gĩũku mbere ya Jumatano nĩ tũkanyita ndawa cingĩ cia level 4. Ũteithio ũyũ ũkĩte thutha wa arwaru gũkorwo magĩteta nĩ wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Kinyua erĩire aikari a kaunti ĩno atĩ gũgĩkinyia kiumia thibitarĩ ciothe cia mũingĩ igakorwo na ndawa. Ndawa cia level 4, level 3 iria ciĩ rungu rwa nthĩ ya level 4 na level 2 na dispensary cia nthĩ nĩguo no makorwo mena ndawa cia kwĩgana icio. Oho nĩ augĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩkũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũrigitani wa mũingĩ nĩ wagacĩrithio kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.